korirwo magicerio kundu gutiganite ta mugunda-ini wa City Shamba kuria maikorirwo makionera maundu matiganite ma urimi. Ni riboti mwandiki Tuticege wa Njohi agitinda akirumanirira nayo na agituhingurira mohoro maitu na riboti ino. Kuri thaa 4:49 ruciini rwa umuthi, muthamaki wa bururi wa Ngeretha King Charles wa gatatu hamwe na mutumia wake Queen Camilla ni mamukirirwo ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto hamwe na mutumia wake First Lady Rachel Ruto thingira-ini wa iregi muciini munene wa Nairobi guku bururi-ini thutha wa gukinya ndagika nini tu mbere ya thaa 5 cia utuko wa gukio umuthi icera-ini riao ria thiku 4 ria kiwira kuria maramukirirwo ni nyabara wa maminista hamwe na atongoria angi a ubarothi wa Ngeretha thutha wa gukinywo ni ndege ya The Royal Air Force kiharo-ini kia ndege gia kimabũrũri kia Jomo Kenyatta. Thutha ucio King Charles wa gatatu ota mutugo ni athurimire baridi ya mbirarũ cia ugitiri na makiria ni undu wa gitio giake arathukirio nduthuki 21 o kuu thingira-ini wa iregi. Kumania hau ni mohire thabari nguhi nginyagia mũgũnda-inĩ wa Uhuru Gardens kuria igereire mahua kaburi-inĩ ka njamba itoĩkaine ya Mau Mau na thutha ucio mekinyia haria wiyathi wa bururi wa Kenya wanĩrĩirwo mwaka-inĩ wa 1963. Makiria muthamaki uyu wa Ngeretha no ageire na kanya ga gwikinya mugunda-ini wa City Shamba uria uri thibitari-ini wa Mama Lucy guku Nairobi na guku onekana agitaririo ni maabitha a urimi maundu maria matabanagio kuu kuona ati mugunda ucio uri magwo irio cia kimerera migunda-ini. Oho thiini wa Nairobi Garage, King Charles wa gatatu no ageire na kahinda ga kwirorera uthunduri uria uthunduritwo ni mbeu njithi makiria ugikuruhana na maundu ma ugaruruku wa riera. Ona kuri uguo bururi wa Kenya na bururi wa Ngeretha ni mekiranire ngirimiti ya githomo muthenya wa umuthi. Mihango iria itabanĩirio library-ini ya Eastland ni minister wa githomo Professor Ezekiel Machogu hamwe na minister wa maundu ma nja wa bururi wa Ngeretha James Cleverly niguo gutigirira ati arutwo ni mamukira githomo gia kuigana. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, ritwa riakwa ni Chege wa Njohi. Ni ngatho Chege wa Njohi.